Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia twĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtherie na ũnyamũre. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa hinya waku. Tiga kũreka thinĩkanio nĩ mawaganu ma thĩ. Tiga kũreka Ngai kĩgongona kĩa manyanangwo nĩ thĩ ĩno. Ndũkareke athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi manangwo nĩ thĩ ĩno. Hinya wa gũtorania nĩ waku. We nĩwe Roho Mũtheru wa Ngai ũratigirwo tũrute no tũthomithie maũndũ marĩa me thĩiniĩ mũno, nĩgetha tũmenye thiri cia matu-inĩ na thiri cia ũthamaki wa Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Nĩndagũcokeria ngatho nĩ kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ. Nĩndagũcokeria ngatho nĩ kũnyamũrĩra ithaa rĩrĩ, gũkorwo ngiuga wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ mũnene ũngĩ tawe, gũtirĩ mũthamaki ũngĩ tawe. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra, mũthamaki wa thamaki. Mĩrĩ ĩno itũ nĩ yaganaga ĩkoina maathani maku 10. Mĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩgeraga njĩra itarakũgocithia. Mĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩkaga maũndũ ma ũrathoni. No ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa gũtũtheria na gũtwamũra. Nĩ thengiũ Jesũ, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩo kwa Jehova Jireh. We ũthamakaga kũu matu-inĩ no gatũũra ũtũthaithanagĩrĩra nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Ngai tiga kuona mawaganu maitũ na tiga marakara mũthĩnjĩri. Rũthĩrĩria wone kũgurara kwa mũrũguo na thakame ĩrĩa ĩraitire mũtharaba-inĩ. Rũthĩrĩria wone kũnyũrũrio kũrĩa aranyũrũririo. Rũthĩrĩria wone aranyũrũrĩirio kĩgongona-inĩ nĩ athĩnjĩri Ngai. Araregeirwo kĩgongona-inĩ nĩ athĩnjĩri Ngai.
no nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia we mũrĩithi mwega, tondũ kwĩnyihia gwaku kwaga kwĩgũtha gĩthũri gwaku nĩkuo kũratũmire ũhote athamaki othe a thĩ, nĩkuo kũratũmire ũkanyangĩrĩrio tonga wothe wa mũhuro wa riũa. Saitani aciragia nĩ egũgũtega na ũtonga, Saitani aciragia nĩ egũgũtoria kĩgeranio-inĩ, no Ngai witũ ndarekire ũgwe kĩgerio nĩ tondũ wĩ mũriũ. Ngai witũ nĩ akũheire ũũgĩ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na nĩkĩo araika mainainagio nĩwe, nĩkĩo igũrũ rĩothe rĩinainagio nĩwe, nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũthamaki wa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesũ mũthamaki wa thamaki. Rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ndakũhoya ũthambie na ũtherie, ngitĩra Mwathani na ũndigithũkanie na ikuũ ciothe cia Saitani, na ikuũ ciothe iria ibangagwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngitĩra Ngai na ũngitĩre hamwe na nyũmba yakwa, ũngitĩre hamwe na mũtumia wakwa ndungata na ngomba ya wĩra waku, no tũgitĩre hamwe na ciana citũ. Ngai gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩkwĩra maririkane ũmamũre na ũmatherie. We ũiguaga tha, iguĩra ciana citũ tha, we wohoraga ohora ciana citũ mũkũri, we ũkũraga ĩtĩkĩra kũmakũra na kũmatigithũkania na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Ũmenyo na ũũgĩ ũrĩa menaguo ũtuorimũ maitho-inĩ mao Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ mwana onage mũũgĩ gũkĩra mũciari, no nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia we mũrĩithi mwega, nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wahĩtwo nĩ toro. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wanogio nĩ ithuĩ. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai witũ, ngĩanĩrĩra ngiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Tũtikũhoya mĩhianano, tũtikũhoya ngai cia Baali, tũgũtũra twambararĩtie Ngai ũrĩa we Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tũgũtũra twambararĩtie thamaki wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩguo witũ kũna, ona gwakinyanĩra mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩkũiragia ngoro na ĩgakũrakaria, ona gwakinyanĩra nĩ twĩkaga maũndũ marĩ ruo na maũndũ marĩ magigi, ona gwakinyanĩra maitho maitũ nĩ meyonagĩra maũndũ marĩ ũgwati na matũ maitũ makaigua maũndũ moru. Mĩĩrĩ ĩno itũ ona gwakinyanĩra ti mĩtheru na ndĩkinyanĩrĩtie ithimi cia thamaki wa Ngai, nĩ tondũ wa kũgurara na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũthenya barigici ya mbarĩ ya Jusufu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ nĩ ũgũtũthambia na nĩ ũgũtũtheria. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri iria ciothe ũrekereirie kanua-inĩ gaka gakwa. Nĩ wega nĩ tondũ ndũrĩ wahitha andũ aku ndundu. Nĩ wega nĩ tondũ ndũhithĩte ndundu bũrũri-inĩ ũyũ, ona mũikarĩre-inĩ wa kĩrĩndĩ ndũhithĩte ndundu, ona mũikarĩre-inĩ wa andũ ndũhithĩte ũndũ ona ũrĩkũ Mwathani. Ngakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ, ngakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi mwega, ngakwambararia nĩ tondũ wa ũthingu na ũthamaki waku, ngagũtũgĩria nĩ tondũ wa hinya waku. Kĩrĩndĩ kĩaya gũkorwo nĩ gĩtuĩte ciira wakwa, arata mahota gũkorwo nĩ matuĩte ciira wakwa, no ciira wakwa ndũrĩ ũrakinyanĩra na ndũrĩ ũragacĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũguo ihinda rĩa matua ti ikinyu, we nĩwe ũtuaga ciira. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩahota gũkorwo nĩ gĩtuĩrĩirwo ciira nĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ, no ihinda rĩa matua ma ciira ti ikinyu. Jehova, reke twatuĩrwo ciira nĩ thĩ ũtũthambie na ũtũtherie. Reke twatuĩrwo ciira nĩ arata ũtũthambie na ũtũtherie. Reke twatuĩrwo ciira nĩ arata ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku Mwathani, tondũ matiĩtaũkwo nĩ maũndũ marĩa me thĩiniĩ mũno ma ũtugi na ũtungata wa Roho Mũtheru. Nĩ ndakũhoya mũno Mwathani, nĩ ndakwambararia mũno Ngai, we ndwaiguire thoni kũingĩra thĩiniĩ wa kĩgongona-inĩ na kũrutũrũra arĩa mendanagĩria kuo. Ndwaiguire thĩna kwanĩrĩra mũno woete rũcamio igũrũ ũkĩhingũrĩra ndutura na ũkĩng'aũrania metha cia arĩa macenjanagia mbeca, ũkiuga nyũmba yawa nĩ nyũmba ya ihoero, no inyuĩ mũmĩtuĩte ngurunga ya ũtunyani. Mũthamaki, thamakĩra ngoro citũ,
thamakĩra meciria maitũ, ng'aũrania metha-inĩ iria ciĩ thĩinĩ wa ngoro citũ, ng'aũrania metha-inĩ iria ciĩ thĩinĩ wa meciria maitũ, ng'aũrania metha-inĩ iria ciarĩtwo Ngai wakwa Mwathani wakwa igũrũ rĩa mĩĩrĩ ĩno itũ. Tũthambie no tũtherie Jesu mũthamaki mwega, tũthambie no tũtherie we mwene ũhoti, tũthambie no tũtherie we mwene riri, tondũ tũtiĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia tu, tũtiĩkaga maũndũ ma gũgũkenia, tũtiĩkaga maũndũ ma gũkwambararithia. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩcoretwo tatu, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩcoretwo mĩokia ĩrĩa werire Isiraeli matikanacore thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩingĩrĩtio ũhoro-inĩ wa mĩhianano, tondũ nĩ ĩkararĩtie uge waku. Mĩĩrĩ ya ciana citũ nĩ ĩingĩrĩtio ũhoro-inĩ wa mĩhianano, tondũ macorete tatu mĩĩrĩ yothe. We mũrĩithi mwega, we mũthamaki, ciana ici nĩ ikararĩtie uge waku, nĩ tũkararĩtie uge waku, nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku, no twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Mũrigo ũyũ nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkuithia, wa gũtũkuithia arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũkuithia mũrigo ũyũ. Jehova ndamahitha wega-inĩ waku no tugi-inĩ waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu kĩgongona kĩama, nĩ wega nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ wega nĩ tondũ wa ũmenyo, nĩ wega nĩ tondũ wa ũtaũku. Ndahoya kũhũthĩrwo arĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndahoya kũhũthĩrwo nĩwe, ndahoya kũheo ũgĩ nĩwe, ndahoya kũheo ũmenyo nĩwe. Na tondũ ũmenyo nĩ ũrĩ thĩna gatagatĩ-inĩ ga thĩ ĩrĩa tũrĩ, tondũ ũgĩ nĩ ũrĩ thĩna gatagatĩ-inĩ ga gũkũ mũhuro wa riũa, tondũ Roho Mũtheru wa Ngai no okagĩrĩrwo gũkũ mũhuro wa riũa. Ndahoya kũhithwo mũno nĩwe, ndahoya kũgitĩrwo nĩwe Ngai wa igũrũ. Ndetigithũkanĩtie na roho wa carjacking, ngetigithũkania na roho wa kidnapping, ngetigithũkania na maroho mothe marĩa matuĩragia andũ nĩgetha mamonuhe. Niĩ hamwe na mũtumia wakwa na ciana ciakwa twĩtigithũkanĩtie na maroho mothe marĩa monuhaga mĩĩrĩ, tũgetigithũkania na maroho marĩa mothe mendaga gũkiria kĩrĩndĩ gĩaku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũtiĩkirio na tũtirĩaga kwanĩrĩra, no tũkuga ũthamaki-inĩ waku, no tũkuga hinya nĩ waku, no tũkwaria ũrĩa kũrĩ, no ngwanĩrĩra thĩ ĩno yothe na njuge wĩ mũthamaki wa thamaki, na njuge gũtirĩ mũthamaki ũngĩkinyanĩria ithimi ciaku. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtarĩ ũiru, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũigua-tha, wĩ Ngai ũkenagio nĩ arĩa athingu na atheru. Tũrũĩrĩre no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Jesu mũthamaki wa thamaki, tũnyite guoko nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nyita guoko niĩ hamwe na mũtumia wakwa, ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa mangĩtũmwo kũrĩ we nĩgetha mamwethe, arĩa mangĩtũmwo kũrĩ we nĩgetha magariũrane nake, arĩa mangĩtũmwo kũrĩ we nĩgetha mamũkenie, mamwĩtĩre wabici nene, ona mamwĩtĩre motonga manene, ndĩmũtigithũkanĩtie nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrotenderia njĩra ciao, ũrotenderia mĩbango yao, ndekĩra mbaria na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, gitĩra ndungata yaku Reverend Rachel Wangarĩ, mũhotanĩre no mũrũĩrĩre. Ikuũ ciothe ingĩharĩrĩrio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe, reke icoke tũnua-inĩ twa arĩa mangĩkĩharĩrĩria. Ũru wothe ũngĩharĩrĩrio, ndaũthatĩria moko-inĩ ma andũ arĩa mangĩkorwo makĩũharĩrĩria. Mĩtego yothe ngĩambwo nĩ tondũ wake. Mĩtego ĩno ndamĩamba njĩra-inĩ cia andũ arĩa aganu, njĩra-inĩ cia arĩa mangĩkorwo mamĩambĩte, ndaciamba kwao ihingo-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩtego ĩno ndamĩamba kwao mĩciĩ-inĩ yao, ĩnyitie ciana ciao na atumia ao na athuri yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathaithanĩrĩra ndungata ĩno Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ndathaithanĩrĩra Rachel Wangarĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We nĩwe ũĩ mwĩto ũrĩa wĩ thĩinĩ wake ũrĩa ũmwĩtĩte naguo. We nĩwe ũĩ ũtungata wake na nĩwe ũĩ kĩrĩa wamwendeire nĩgetha ũmwĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndamũhitha harĩ we Mwathani handũ atangĩkinyĩrĩka nĩ thũ.
ndamuhitha hariwe mwathani handu atangikinyirika ni uria muru ndamuhitha hariwe mwathani handu atangigereka ngero ritwa ria Jesu witu rirotugira ndamwitiria rangiri mehinya ndamwitiria raika memituki na raika mari hinya no hoti kuria guothe arikoragwo agithie twaranaga nake akiumagara nake hunduke moko-ini maku Ngai moko-ini maku muriithi mwega muriithi tuko na muthenya no mumenyerere aria mangiko makigariurana nake gariurana nao ni tondu we niwe Ngai witu ndenegera na moko-ini maku mwathani ngikwira ni thengio ngikwira ni wega ndaregana na roho wa ikuo ndaregana na roho wa mathina ndaregana na roho wa wonje ona roho wa mirimu iria kuhariririo kuma kusimu Ngai wakwa mwathani wakwa ritwa riaku rirotugira we niwe Ngai hinya witu rucini ruru ndagwita Ngai ugitiri witu ndagwita Ngai uhotani witu ndagwita Ngai hinya witu ndagwita Ngai utorania witu ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muno ritwa riaku niriri hinya na niriri uhoti ni wega Jesu kigongona kia matuini ni wega Jesu kigongona kia ma ni wega Jesu kigongona githeru ndanegera na thuria ya natumia na nake na iritu ona ciana nyinyi aria mari mabururi-ini ma nanja aria mari bururi-ini wa Kenya aria othe tunyitanire nao tungata uyu Jehova meguoko-ini gwaku rwa mbara cia andu aku hotanira andu aku hotanira ciana citu Jehova Ngai kigongona kia matuini ujirire utuku ni karata karothwo ni tondu thiri cia daimono ni uguritie no ni thengio tondu wa njira ni uguthie mbere yakwa ni uguthie ukindongoragia ni uguthie ukinguragiria ni uguthie ukindaragiria na wa njira ngiriririe ni tondu ni ukundariria na ni ukunyonia nduri undu kuhitha ndundu Jehova muthamaki wa thamaki utonga wa thi ni wa guthira unene wa thi ni wa guthira migunda ya thi tukametigo guku na no kunjwatairwa no kiki kiugo gitiethira uyu tungata ndwethira kiugo giki ni gigutura unene uyu wa thamaki wa iguru ni ugutura kiugo kia Ngai witu ni gigutura kiugo giaku ni kinene wewe muthamaki ni ndakwenyihiria muno ni ndagutugiria muno Jesu muthamaki wa thamaki we uyuritwo ni tha we uyuritwo ni utugi korwo ri Ngai witu korwo ri hinya witu ni thengio ni kurekereria ndumiriri iria irarekereria ni thengio ni tondu wa ugi waku ni thengio ni tondu wa umenyo waku eherio rimu neme-ini citu eherio kigu mwathani meciria-ini maitu utuhande ugi uria wa ma no tutongorie na ugi uria wa ma ututongorie na kiugo giaku kiria gutari hindi gigucenjia kana kigaruruke Ngai wakwa mwathani wakwa tuthambie no tutherie no reke twitikirike kigongona-ini giaku ureke twitikirike wira-ini uyu waku ureke twitikirike gukugocithia na gugutirithia no tuhe biba utugi-ini uyu ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha we Ngai witu we Ngai mutugi rucini ruru ndambararirie ciana citu moko aria mari mabururi-ini ma nanja na aria mari bururi-ini wa Kenya Jehova ni thengio ni tondu wa revelation ino ni Ngai wakwa mwathani wakwa ni ndaukitwo na ngamenya murutira waku wa wira nduhana wakwa murutira waku wa wira nduhana wa kirindi giki ona nduhana wa andu aria ugithi urutaga wira uria ukwenda ni tondu wi Ngai huthira ta kindu giaku kia wira njarie kirathimo iguru ria ciana ici na ndicirute cioho-ini ciothe cia daimono ndicirute ugi-ini wothe wa thi ndicirute umenyo-ini wothe wa thi ndicihande kiugo-ini giaku Ngai ndahanda ciana ici kiugo-ini giaku ndahanda ciana ici kiugo-ini giaku Jehova nigetha umarĩithie rĩithia ciana ici nĩ thengio nĩ thiri ciothe iria iguũrĩtie iria marahũthĩrĩrwo nĩ daimono aciari nĩ marĩ naruo na nĩ makonfirmĩte maũndũ maya na ngakena na ngagũtĩithia ngakena na ngakũgoca we Ngai wa igũrũ nĩ njĩtĩkĩtie we Ngai ciana cia andũ aya itikũnyarirwo nĩ daimono ciana cia andũ aya itikũnyarirwo nĩ saitani ciana citũ itikũnyarirwo nĩ ũrĩa mũũru itigũthomithio ithomo ingĩ
tiga iria towe na iria tumathomithetie itikurangithio igongona ingi tiga iria towe na iria tumarangithitie na nyarire ciao tumarangithitie kigongona giki gia Theophilus nigetha uthingu na utheru wonekane wohorani wonekane uthomi wa kiugo giki wonekane thiini wa ritwa ria Jesu ni thengio Ngai kigongona kiama ririkana iretu aito mwathani ririkana anake aito mwathani ririkana ciana nyinyi cia tuhina cia tuiretu Jehova muthamaki wa thamaki ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha we Ngai ugututharira ruciaro rwitu ndukareke mbeu cianda cia tumia ya ihunithio ni daimono ndukareke cianangwo ni uria muru ni wega Ngai ni wega mwene uhoti ni wega mwene riri ni wega mwene gikeno ni wega mwene thamaki ni wega mwene mbeu ciothe njega ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ndathaithanirira iretu aya ndathaithanirira anake aya ciana cia tuhina cia tuiretu ndacithaithanirira ndacitigithukania na thamaki wa nduma ndacitigithukania na maroho mothe matatu ndacitigithukania na maroho mothe mohoi wa mihianano ndamatigithukania no riu wothe ndamatigithukania na wara wothe wa daimono Ngai wakwa muthamaki wa thamaki theria meciria manake aya na iretu theria meciria matuhina tuiretu Jehova muriithi mwega wigocithie ni tondu ni uri hinya wigocithie ni tondu ni uri uhoti wigocithie ni tondu wi mwihokeku nidakuinamirira muno nidagutia muno Jehova Jire nidagutia muno Jehova Elohi nidagutia muno Jehova Shama Jehova Sidikenu maretwa mothe makugegania ni maku maretwa mothe makugegania ni maku maretwa mothe mari hinya ni maku maretwa mothe makurekereria magongona ni maku ritwa riaku ni itheru ritwa riaku ni inene ritwa riaku ni riri hinya ritwa riaku ni riri uhoti ritwa riaku ni ritoranagia lekere toraniria na kiaitu lekere toraniria iretu aitu lekere toraniria tuhetu itu hona tuiretu tuitu withamakagira meciria manyinyi withamakagira meciria makuru thamakira ciana ici thamakira muthamaki thamakira anake aya thamakira iretu aya thamakira tuhetu na tuiretu ndatukunyukithia magego-ini ma miruthi yathametie kanua ikienda kumeria ruciaro miruthi yathametie kanua ndamathia yathametie kanua ikienda kunina ruciaro rwa mundu wanja ruciaro rwa mutumia ruru rutie thira ruciaro ruru rutiguthira ruru ruciaro rutie thira ruru ruciaro rutikuhuka ruru ruciaro rutikuhuka rwathameirio kanua ni aria mari hiko-ini cia rume kwa rume rwathameirio kanua ni aria mari uriwi-ini wa ndawa cia kulevya hona njohi na maundu matiganite rwathameirio kanua ni ndamathia ya ihiko cia tumia gwa tumia ruru ruciaro rwathameirio kanua ni ahoi mihianano aria macoraga tatu Jesu muthamaki Jesu mwene uhoti Jesu mwene hinya thamakira ruciaro rwitu thamakira anake aitu thamakira iretu aitu thamakira tuhetu itu na tuiretu ciana nyinyi cie moko-ini maku ndamatonyokithia magego-ini ma ndamathia ndamaruturura magego-ini ma miruthi aria mamumunyaga ciana aria mendaga gucihukia matiecihukia Jesu muthamaki wa thamaki muru wa Ngai uria wi iguru muno we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai thamakane tondu ni uri hinya ndakwenyihiria nie itare mwagiriru maitho-ini maku itare mwagiriru maitho-ini ma kirindi hona itekaga undu wa gukugocithia no ngoiga tu wi mutheru ngoiga tu wi mutheru
njetekeria njuge we mutheru njetekeria njuge ni uri hinya njetekeria njuge ni uri hoti njetekeria njuge Ngai we niwe Ngai witu njetekeria tumurithi mwega nyenerere na njuge ciana citu nindacitinyukithia magego-ini ma ndamathia thina uria yathanitie kanua kuria yerekeirie ruciaro ndikurwerekeria kuo daimono thikiriria wara waku wothe ni muonekanu uge waku wothe ni mukinyu muthia ni tondu wa uge wa Roho Mutheru ni wega ni igongona riria rirarutirwo muthenya barigici ria kugurara kwa mbare ya Jusufu nirio rikuohora nirio rigutuanga minyeroro yothe ya daimono. Jesu muriithi mwega, Jesu muthamaki wa thamaki, Jesu mwene riri, Jesu mwene thayu, uhotani ni waku, hinya wothe ni waku, utonania wothe ni waku, we mwihokeku watu muothe ni thoguo ndunoka go compromise na thamaki ndunoka go compromise na thinjiri Ngai urokira kuruta wira uria wahetwo arutwo makigiria ciana ciuke kuri we nowe akiuganire kuo ukiohora ciana ciuke thamaki-ini waku ukiohora ciana ciuke moko-ini maku ukiohora ciana cikuhĩrĩrie kĩgongona-inĩ gĩaku ũguo nĩguo twĩrirĩirie nĩ tondũ nĩ woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũninaga ruo wĩ Ngai ũthengagia kĩeha wĩ Ngai ũtuangaga mĩnyũrũro wĩ Ngai ũthengagia mĩtangĩũko yothe nĩndagũtĩĩa nĩndakwambararia nĩndagũtũgĩria nĩndakwĩnyihĩria thayũ nĩ waku gĩkeno nĩ gĩaku ũgitĩri nĩ waku ũhotani nĩ waku we wĩ Ngai hotanĩra njiarwa citũ twĩhitha moko-inĩ maku twĩhitha thakame-inĩ yaku twakũũrio tũgitĩre nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ciana iria citũ irĩ mabũrũri ma nanja ndacinengera na moko-inĩ maku ndacitigithũkania na mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ ya mabũrũri-inĩ marĩa marĩ ndamatigithũkania na culture ya kũu ya ũhoi wa mĩhianano ndamatigithũkania na waganu ũrĩa wĩ kũu ũrĩa wonekaga tarĩ guo fashion rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ciana citũ itikũmerũkio nĩ culture ng'eni itikũmerũkio nĩ mĩtugo ya mabũrũri mogeni itikũninĩrwo kuo itikũhũthĩrwo kuo itikũhũthĩkĩra kuo nĩ ciaku Mwathani ndaciĩkĩrĩra rũirigo rwa thakame ĩrĩa ĩretĩkĩra mũtharaba igũrũ na rwa mwaki wa Roho Mũtheru Jesu mũthamaki thamakĩra ciana citũ iria irĩ mabũrũri ma nanja iria iciarĩirwo kuo iria ikũrĩire kuo kuma irĩ nyinyi iria itarĩ kũndũ kũngĩ ciũĩ no thakame yao nĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ndetio gitĩri ndetia hinya ndetio torania ndetia wĩhokeku ndetia hinya ndetia thayũ kũrĩ ciana ici Mwathani ndamatigithũkania na meciria mathũku ndamatigithũkania na mĩbango ya ndaimono ndamatigithũkania na culture ya mabũrũri maya ĩno ĩtagwĩtigagĩra ĩno ĩheanaga human rights ĩkarũgama ithenya-inĩ rĩa children rights makaga kũrũgama na kiugo gĩaku atĩ mwana ndakaigĩrwo rũthanju thĩ we Ngai wakwa Mwathani wakwa we ũgarũrĩirwo mawatho ma ciana Jehova ndanena ciana ici moko-inĩ maku marĩithio matungate nao mamenyerere we Ngai mwega na we Ngai mũigua-tha arĩa tũrĩ nao marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya Jesu igua-tha me moko-inĩ maku marĩ ũtũrania-inĩ waku ndamatigithũkania na ũgĩ wa ndaimono ndamatigithũkania na wara wa Saitani ndamatigithũkania na ũrĩu wothe ndamatigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe nĩ wega Ngai nĩ wega Mwathani
nĩ wega Jesu witũ, nĩ wega mũthamaki wa thamaki, nĩ wega mwene riri, nĩguo Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩguo mũthamaki mwega, rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Wega waku reke ũnjigane, wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie. Wega waku, thayũ waku, ũthingu waku, wĩhokeku waku reke itũigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoe nĩ twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ wagĩrĩire mũno maũndũ-inĩ mothe Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria na nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai mwene thayũ na wĩ Ngai mwene ũhoti. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Na ndahoya ũnyite guoko rĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame theru ya Gatũrũme. Ndagĩtheria na thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia na thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndetĩkia wĩ Ngai ũgitagĩra andũ arĩa marĩ ake na Ngai ũrũagĩrĩra kiugo gĩake tondũ nĩ kĩhotanaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte nao haha rũcinĩ rũrũ Mwathani. Tũgĩkwambararia thamaki wa thamaki. Twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, itũũra rĩa Mũnjeme, itũũra rĩa Gathanjĩ. Twĩ haha nĩgetha twambararie rĩtwa rĩa Ngai witũ. Gũtiramakania itũũra rĩrĩ rĩinamagĩrĩra Ngai rĩkũ. Gũtiramakania nĩ amoigaga itũũra rĩrĩ nogo na ũragũri na ũhoi wa mĩhianano. Gũtiramakania arĩa manoraga athuri ao moragĩte kĩngĩ. Gũtiramakania arĩa manoraga atumia ao nĩkĩ kĩngĩ mabangĩte kũraga. Kĩrĩa maninaga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matikũnina rĩngĩ. Itũũra rĩrĩ rĩothe ndarigicĩria na thakame ya Gatũrũme. Ndoiga rĩtirĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano ona rĩtirĩ moko-inĩ ma gona aragũri. Arĩa matararaga magĩteng'era ũtukũ ona arĩa mathiũrũrũkaga nyũmba cia nĩmenjaga. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ itũũra rĩrĩ rĩtigũthiũrũrũkwo rĩngĩ nĩ ũhoi wa mĩhianano. Twĩ gũkũ kwambararia uge wa Ngai witũ no nene wa Ngai witũ. Gũkũ nĩkuo handĩte kĩgongona gĩaku nĩgetha kĩohore itũũra rĩrĩ. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ we waruta wĩra kũrĩa ũthiaga wĩkaga maũndũ mega. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ. Tũgĩkũririkania tũrĩ itũũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme. Tũgĩkũririkania tũrĩ itũũra rĩrĩ na nĩ ũrĩũĩ wega. Nĩ ũĩ kũrĩ athuri makĩgirio matũũraga nyũmba. Nĩ ũĩ kũrĩ athuri moragirwo nĩ ahoi mĩhianano. Nĩ ũhoi wa mĩhianano. Nĩ kũrĩ atumia maninirwo kũrĩ ciana ciahurunjirwo Mwathani. Na nĩ wega nĩ tondũ we waraga metha ũĩ nĩ kũrĩ arĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Gĩcokia mũndũ kĩhumo-inĩ gĩake nĩ nditi ya kwambĩrĩria kĩgongona. Ngagũtĩa na ngakwambararia nĩ tondũ wa ũhotani ũyũ. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Nĩ kũrĩ mĩciĩ yohetwo nĩ ũhoi wa mĩhianano. Nĩ kũrĩ mĩciĩ yohetwo nĩ ũgo na ũragũri.
no ndiroibuthura magongona mothe maria makoragwo mehithite itura riri ni tondu wa hinya no hoti uria uhete Ngai kigongona kia matu-ini. Ni wega ni tondu wa magongona maria mabararaga makagia na ngoro cia uiru makenda guthukia na kwananga kiria gigiaku. Ni ngukwinyihiria muno we Jesu witu muthamaki wa thamaki, we ohotanaga mbara cia mithemba yothe. Ngai wakwa mwathani wakwa itura riri ni ndiriohorete ndeganite na hinya no thamaki uria thamakaga kuo wa daimono. Ngaregana na hinya no hoti wa magongona maria manyitite migwate igongona riri. Gutiramakania mathamakite miaka igana, gutiramakania mathamakite matuko maigana atia, no we wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Garura itura riri mwathani no riigeta kiugo giaku ria gitarie, ni tondu nikuo kigongona giaku kiri, na tondu ni uri tha igwirira andu itura riri tha, wohore anake wohore iritu ona wohore athuri na atumia ona ciana nyinyi ciohore ni tondu wa ureithio waku. We wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Ni wega muriithi mwega, ni wega mwene thayo, ni wega mwene uhoti, ni wega mwene uthingu na utheru, tondu cio turaga uikarire giti-ini gia uthingu na gia utheru. Wi Ngai hamwe na ithui. Ni ndagutia muno Jesu kigongona kia ma, ngikwira we wi Ngai hamwe na ithui maundu-ini mothe. Utonga wa itura riri uria wohirwo ni Saitani, uthii wa na mbere uria wohirwo itura riri ni Saitani, ni njohorete itura riri thiini wa ritwa ria Jesu. We uthamakaga, we uikarire giti gia uthingu na gia utheru. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Ngai wakwa mwathani wakwa wi Ngai mahinda mari mothe. Wi Ngai riria kwi nduma ona riria kuri riua. Wi Ngai na ngugwita Ngai na ngukuhunjia hindi ria njagiriru na itari njagiriru, ni tondu we niwe uhotani wakwa. Ni thengio muriithi mwega, ni thengio Ngai wa iguru, ni thengio Jesu muthamaki wa thamaki. Njira iria ciothe tugeraga ndicitheretie na thakame theru ya gaturume. Njira iria ciothe tugeraga tukinyirire kigongona-ini giaku ndicitheretie na mwaki wa roho na ngaciamura na thakame theru ya gaturume. Ngakiria tunua tuothe twahoi mihianano, na ngakiria tunua tuothe twaruti magongona ma daimono. Ngokirira munene na mbutu ya mucukani thiini wa itura riri, ngaharagania uge wao na ngaharagania mibango yao. Kuria mathiururukite umuthi ndigutheretie na ngakwamura na thakame ya gaturume. Kuria mabangite guthiururuka utuku umuthi na muthenya wa umuthi uri wothe ndigutheretie na ngakwamura na thakame ya gaturume. Ndigithukanitie itura riri na mihianano yothe, ngaritigithukania no hoi wa Saitani wothe. Nganirira na ngoiga wi Ngai thiini wa itura riri, nganirira na ngoiga wi Ngai thiini wa itura riri. Jesu muthamaki wa thamaki wi utacenjagia no utagarurukaga, twi guoko-ini gwaku. Ndahitha kigongona giki na thakame theru ya gaturume, ndahitha mucii na thakame theru ya gaturume. Ndetia araika guikaria mucii uyu, araika me hinya na araika me mituki. Ngai wakwa mwathani wakwa ona araika arui mbara marue na thu cia kiugo giaku, na aria Ngai kigongona kia mametuaga ariu na aria ithe witu na tio. We wohoraga Ngai kigongona kia matu-ini, ohora itura riri ni tondu ni uri tha, ohora thuria itura riri ni tondu ni uri hinya, ohora atumia itura riri ni tondu ni uri uhoti, ohora anake na iritu ni tondu wi mwihokeku, ohora itura riri nigetha rigutithie na rikugocithie. We Ngai mwene thayu, we Ngai mwene riri, twi moko-ini maku tukiuga wi mutheru na nducenjagia kana ukagaruruka. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya turi nao thiini wa kigongona-ini kia mahoya ma rucini, aya tunyitanire nao thiini wa utungata-ini uyu mwathani, aya muriithi mwega Ngai wakwa mwathani wakwa mari mwena-ini wa online, na aria mari mabururi matiganite, na aria mari thiini wa bururi-ini na matura-ini matiganite.
twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa ma, twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩrĩ ũhoti. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩgetha tũkũrutĩre wĩra tũkũgocithie. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe Mwathani manyitanagĩra na ithuĩ marĩ mabũrũri matiganĩte, ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma manyitagĩrĩra wĩra waku, ndamahitha na thakame theru, ndamatheria na thakame theru ya Gatũrũme, ndamahitha rũirigo-inĩ rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jesu kĩgongona kĩa marĩithia andũ aku, ũmamenyerere na ũmahotanĩre. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani, twĩ moko-inĩ maku, twakũhoya ũtũrĩithie, ũtũtungate na ũtũmenyerere. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mũrĩithi mwega, Jesu thamaka mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ngai witũ thamaka mĩikarĩre-inĩ itũ. Kĩgongona gĩaku kĩhithe no kĩrũwĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai mũhotani, wĩ Ngai mũigua-tha na Ngai mwene hinya. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma moko mao. Ndaria kĩrathimo makiumagara na makĩhũndũka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao, Jehova, kũrĩa maikaraga na kũrĩa mahurũkagia mĩĩrĩ nĩwe nogaga. Ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Makiumagara we Ngai wa igũrũ umagaranagia hamwe nao. Ndametĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kwa ũhotani. Jesu mũthamaki wa thamaki, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra we Ngai wa igũrũ. Ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona ũgarũrũkaga. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Kĩgongona gĩkĩ Mwathani, nĩwe ũĩ wĩra ũrĩa ũkĩharĩrĩirie kĩrute thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Nĩwe ũĩ ũrĩa ũbangĩte Ngai wakwa Mwathani wakwa. Nĩwe ũĩ ũrĩa ũrenda na ithuĩ hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Nawe koguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Jehova, ndirĩ na mĩbango ndĩ nayo, na ndirĩ na ũndũ ũbangĩte. Njetereire kũigua kuma kũrĩ we, njetereire kũigua kuona kuma kũrĩ we, nĩgetha ũnyite guoko arĩ we Mwathani, ũndeithie na ũndongorie wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Maya nĩ mahinda ma ũgwati, mahinda ma mũtino, maya nĩ mahinda ma mũthiro. Twahoya kũhithwo na kũmenyererwo nĩwe mũno. Rũthĩrĩria wone Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thĩ ĩno nĩ tokoyanĩte mũno na waganu, na nĩ ũirĩtio ngoro nĩ waganu witũ. Nĩ ndahera mehia ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai. Ngĩhoya ũnjiguĩrĩre tha na ũiguĩrĩre kanitha waku tha. Rũciinĩ rũrũ mũrĩithi mwega Ngai, tũririkane nĩ tũreganĩte na ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme, na makanitha no maratukana na atongoria makanitha magatukana namo. Nĩ tũreganĩte na ihiko cia atumia gwa atumia, tukaregana na waganu wohoi wa mĩhianano, na thĩnjĩri na arĩithi arĩa moĩkaine nĩ kiugo gĩaku no maratukana na mawĩra maganu marĩa makũiragia ngoro. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, ithuĩ tũtirĩ hamwe ngwatanĩro-inĩ na ũrĩithi ũyũ. Tũtirĩ ngwatanĩro-inĩ hamwe nacio maratukania wĩra waku. Tũtirĩ hamwe nacio maratukania ngwatanĩro ya ma. Tũtirĩ hamwe nacio maratukania kiugo gĩaku. Tũtirĩ ho gũthaitha ndaimono. Twĩho kugĩrĩria wĩra wothe wa Saitani. Twĩho kugĩrĩria wĩra wothe wa ndamathia. Twĩho kugĩrĩria mũbango yothe Saitani abangĩte, na kũbangũrĩra anake ũrĩa mabangĩirwo, kũbangũrĩra airĩtu ũrĩa mabangĩirwo. Tukamabangĩra kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana kĩgarũrũkaga. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ na wĩ Ngai ũhoti witũ. Twĩ moko-inĩ maku, tũrĩithie, tũtungate na ũtũmenyerere. No tũhithe mũno nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Bũrũri ũyũ wa Kenya wĩ moko-inĩ maku. Ũhoi wa mĩhianano nĩ wambararĩte mũno bũrũri-inĩ witũ nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. We Ngai mũrĩithi mwega, rĩithia bũrũri ũyũ arĩ we, menyerera bũrũri ũyũ arĩ we. Ndũrĩ moko-inĩ manene kana atongoria, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Jesu kĩgongona gĩtheru, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Eno
nĩ mũrata wa Ngai TV. Thaburi 75 mũhari wa 6 nginya 7 ibuku rĩa Ngai rĩgakiuga ũũ: no rĩrĩ ti ithũĩro na ti irathĩro ona ti werũ-inĩ ũtũgĩru umaga. Ngai nowe mũtuanĩri, ũyũ akamũnyihĩrĩria, ũyũ ũngĩ akamũtũgĩria. Archbishop John Githire wa makanitha mothe ma Theophilus manyitanĩire na Dr. Patrick Marai ariwe baba wake wa kiroho nĩ maragwĩtĩra igongona inene rĩa mwanya tarĩki 5 mweri wa 6 rĩrĩa rĩgatabanĩrio kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na noguo ũgakorwo mũthenya wa mahoya ma o mweri, igongona rĩrĩa rĩkanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Niĩ nĩngakorwo kuo, ona niĩ ndigatĩra, nĩtũkanyitanĩra. Amwithia muno eroreri murata wa Ngai TV. TV ĩngenagia muno rũcinĩ no nginya ndĩrorere Bishop Githire, na ndathimaga na ciugo ciake njega muno. Nyumagara wĩra-inĩ njigua andanimĩte muno, na nĩtwarangagia na njeci ya nduthi, nĩ njũkaga ngacea nao kiugo kĩrĩa ahe, tondũ nĩ kiugo gĩa bata. Ona inyuĩ cokai kwĩroragĩra na nĩ mũkũrathimwo. Hihi nĩ ũramenyerera ũgima waku wa mwĩrĩ ũrĩa kwagĩrĩire? Andũ makoragwo makĩgiĩka nĩ mathĩna matiganĩte ma mĩĩrĩ, makaga mũndũ wa kũũria ciũria, na angĩ magakorwo na ciũria makaga makarigwo mekũũria atĩa. Na nĩkĩo niĩ Wanjirũ wa Wainaina ndĩkũrehagĩra tabarĩra ya metha-inĩ ya ndagĩtarĩ, kũrĩa ndĩkũrehagĩra ndagĩtarĩ matiganĩte, ũkamoria ciũria na magagũcokeria. Tabarĩra ĩno ndĩkũrehagĩra mũthenya wa Jumatano ciarĩkia kwĩhanda wega thinacara cia hwaĩ-inĩ. Naniĩ rĩrĩ gũterebaga njĩtagwo Wanjirũ wa Wainaina. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ arogocwo, Ngai witũ amũrathime mũno mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai witũ amũhe ũhotani o harĩa mũndũ arĩ, na mũigue mũiganĩtwo nĩ wega na kiugo kĩa Ngai, na mũigue mũiganĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai witũ, na mũigue mũiganĩtwo nĩ ũtorania wa Ngai, na mũgĩe na kwĩhoka Ngai mũno na gweterera Ngai maũndũ-inĩ mothe. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, na twĩho nĩgetha tũhunjie Ngai na arata Ngai, na andũ arĩa Ngai endete, na andũ arĩa Ngai athurĩte, na andũ arĩa Ngai witũ amũrĩte na mahatarĩ itherũ. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Githire, na ndungataga Ngai ndĩ mũhonoku, nyendete Ngai na thũrĩte mehia. Nĩ twĩrĩganĩte ihinda, no mahinda na mathaa ciamũragwo nĩ Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, nĩ wega nĩ tondũ wa gweterera, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ wega nĩ tondũ mũini wa rwĩmbo oinire gũkirĩrĩria nĩ kũrehaga thogora. Ũngĩkirĩrĩria wage kwagaga, Ngai nĩ atwaranaga nawe, na Ngai nĩ akoragwo arĩ hamwe nawe. Ngakena nĩ tondũ nĩ ihinda rĩngĩ Ngai atũhe rĩa gũkorwo twĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, na nĩ ihinda rĩngĩ Ngai atũhe rĩa gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ Ngai atwĩhokeire. Nĩ wega nĩ tondũ no tũkoretwo na
kũhurũka kwega na kwaria na Ngai na gũthaitha Ngai, tondũ ũndũ wothe wĩkĩkaga harĩ na gĩtũmi kĩa Ngai. Gũkirĩrĩria nĩ kũrehaga thogora, ona mũrũ ithe witũ Daudi akiuga gũkirĩrĩria ndakirĩrĩirie o itegũthethũka, na ndiagire kuona wega no tugi wa Jehova. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa roho nĩ mateithĩkaga mũno, andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro njega na Ngai nĩ mateithĩkaga mũno, tondũ matikoragwo na ihinda rĩa kũũria ciũria, makoragwo na ihinda rĩa kwarĩrio nĩ Ngai na iroto, na kũrũgama mwanya-inĩ, kũrũgama ithenya-inĩ, kũhoya, kũnyitĩrĩra ngoro ici na kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai na mahoya. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na mũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũkũhoya nĩgetha twambĩrĩrie mahoya maitũ ma rũcinĩ, na ndĩretĩkia ona hwainĩ no tũgũkorwo na mahoya ma hwainĩ. Ngai witũ nĩ atũteithagia, na ũngĩgetha waru wĩ mũgethi wa waru, hatiagaga waru ndeme, waru njeke, waru ndungu, na hatiagaga waru ĩtarĩ njega ĩtagwo gĩkũgi. No kaba waru ndeme na waru njeke tondũ ikĩrĩagwo, no gĩkũgi kĩa waru gĩtirĩagwo nĩ gũteo gĩteagwo, na ng'ombe ĩkĩroragwo ũguo. Ũguo nĩ wega gũkorwo wĩ mũmera mwega ũngĩteithia kanitha wa Ngai, wĩ mũmera mwega ũngĩteithia wĩra wa Ngai, na ũngĩnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. O harĩ ũrĩ opposition-inĩ ĩrĩ ũrĩ, ũkorwo ũtwaranĩtwo nawe wega nĩ Ngai, na Ngai ageka maũndũ manene. Ũguo tũkũhoya Ngai nĩgetha twambĩrĩrie wĩra witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũhoe. Ngai mũigua-tha, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. We wĩ Ngai ũtarĩ ũhinga, wĩ Ngai ũterĩhagĩria narua, na wĩ Ngai ũgitagĩra wĩra wake. Ndahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ, ndiĩrirĩirie gũtwarana na andũ, ndĩrirĩirie gũtwarana nawe. Ndĩrirĩirie gũtwarana na Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndiĩrirĩirie moko ma andũ manyitĩrĩre wĩra waku, ndĩrirĩirie moko ma Ũtatũ Mũtheru. Ndĩrirĩirie moko ma araika arĩa marĩ mĩtũkĩ, na araika arĩa marĩ hinya, na araika arĩa nene. Acio nĩo ndĩrirĩirie. Kĩrĩndĩ nĩ kĩgarũrũkaga mũndũ, nĩ kĩagarũrũkire Musa, nĩ kĩagire gwathĩkĩra Nuhu, na gĩkĩgarũrũka Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We Jesu ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, wĩna experience nene na njiganu gũkũ mũhuro wa riũa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ nĩ woimire gatagatĩ-inĩ ka Musa, nĩ woimire gatagatĩ-inĩ ka Elijah, nĩ woimire gatagatĩ-inĩ ka Jeremiah na Danieli, ũkiuma kũrĩ arĩa akuũ, nĩgetha ũikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki. Acio othe ũkĩmatiga kaburi-inĩ, ona marĩ na ũnabii mũritũ, ona marĩ na ũtungata mũritũ, matiariũkire. We mũrũ wa Ngai nĩwe wariũkire. We Jesu kĩgongona gĩtheru nĩwe wariũkire, ũkiuma kũrĩ arĩa akuũ. Wĩna ũũgĩ mũingĩ wa matu-inĩ, wĩna ũũgĩ mũingĩ wa rĩera-inĩ, na wĩna ũũgĩ mũingĩ wa gũkũ mũhuro wa riũa. Ũmenyo na ũtaũku ciothe nĩ ciaku. Nĩ ũyũ ũrĩa andũ matariĩ na mahana, nĩ ũyũ ũrĩa wĩra waku ũtariĩ na ũhana, nĩwe ũyũ ũrĩa wĩra waku ũkuagwo na ũrutagwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra.
riria wahoirio gĩita matata ma thakame nĩ ruo rwarĩ rũnene rũrĩa wagereire na rũrĩa warorete kũgerera. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga nayo njoya nĩ thakame. Igũrũ rĩerũ rĩgĩtũma araika magĩũka magĩgũtungatĩra, no gĩcenjerio matonyo, mwĩrĩ waku ũgĩkenga mũno, nguo ciaku ikĩerũhio mũno, ũguo wĩ Ngai. Twerũhagĩrie hinya rĩrĩa twĩ ruo-inĩ, twerũhagĩrie hinya rĩrĩa tuthiũrũrũkĩirio nĩ ithu o makano-inĩ maitũ. Twerũhagĩrie hinya nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. No tũheage ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku, ndĩrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku tondũ nĩ kĩgongona gĩaku. We wĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ. Ingĩthondeka ndũgũ na kĩrĩndĩ gĩa thĩ no gĩthinĩkanie. No ingĩthondeka ndũgũ nawe ndũrĩ hĩndĩ ũrĩndiga. Ndĩ mwagĩrĩru na itarĩ mwagĩrĩru. Tondũ nĩ ũrĩ tha tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio a thunagogi ya Saitani. Jehova tũtigithũkanie na arĩa marĩ ũthũ na ithuĩ na arĩa marĩ ũthũ nawe, nĩgetha wĩra waku ũrutĩke na ũgacĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamumiranĩtie ngoro nao matarĩ ũhinga kana rũthũũro kana rũmena. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Kĩrathimo gĩkĩ gĩkinyĩrĩre arĩa marĩ aitũ, gĩkinyĩrĩre arĩa makwendete marĩa kĩgongona gĩkĩ, na arĩa maranjigua na arĩa marathikĩrĩria mumiranĩtie ngoro nao, marĩ mĩciĩ-inĩ ona marĩ ũtungata-inĩ, ona arĩa othe tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ona arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa mahoya, othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova twerũhĩrie ũhonokio, twerũhĩrie muonere wa maũndũ, twerũhĩrie mũiguĩre wa maũndũ, twerũhĩrie mwĩkĩre wa maũndũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ndahitha iroto ciothe irotetwo na thakame theru ya Gatũrũme. Ndahitha cioneki ciothe cionetwo nĩ itugĩ cia wĩra waku Mwathani na thakame theru ya Gatũrũme. Ndahitha ruo ruothe rwĩ ngoro-inĩ ya andũ aku arĩa wendete nĩ tondũ wa ruo rwa kĩgongona. Jehova ndarũhitha harĩwe. Na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ ndũtiganagĩria andũ aku arĩa makwendete na arĩa makwĩhokete. Ndũgatiganĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu rĩrĩa megũgũkaĩra ona ciana nyinyi. Ndũkamatige ruo-inĩ, ndũkamatige thĩna-inĩ, ndũkamatige rũgendo-inĩ. Twarana nao Jehova nĩgetha matigĩrĩrwo nĩ moimĩra na nĩ makinya. Na nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai, nĩ ndakwambararia mũno. Korwo nĩ thũ irorio na korwo nĩ andũ marorio, tũngĩthinĩka na tũthire. No tondũ thamaki nĩ waku na hinya nĩ waku, we wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra mũno. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩtĩ gĩa ũthingu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa andũ aya marutaga. Reke marute mawĩra makwĩhokete na magwetereire mũno. Reke moimagarage ũtwaranĩte hamwe nao na ũkahũndũka hamwe nao. Reke tha ciaku imakinyĩrĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cia andũ aku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aku.
aria turi ngwataniro nao ndaria kirathimo iguru riao. Jehova mũrĩithi mwega, Ngai mwene thayo, Ngai mwene ũhoti, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩwagĩrĩire gũtĩo, nĩwagĩrĩire gũkumio, nĩwagĩrĩire kwambarario. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ na maruo ma mwĩrĩ. Ndaria kũhona rũcinĩ rũrũ Mwathani, na nĩngenetio nĩ ũira mũingĩ ũrĩa andũ marutĩte igũrũ rĩa andũ arĩa ũhoneirie ciana ciao, igũrũ rĩa andũ arĩa ũhonetie aciari ao, igũrũ rĩa andũ arĩa ũhonetie anake ao na airĩtu ao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩnyonete wĩ Ngai ũrahonania, na nĩnyonete ti therũ wĩ Ngai ũringaga ciama, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene ma kwĩgocithia. Nĩ thengiũ Ngai tondũ we ũrarĩ wĩra-inĩ, nĩ ithuĩ tũtararĩ wĩra-inĩ. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ndũtigithagĩria wĩra na ndũhũmũkaga. Jesu kĩgongona kĩa ma wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa tũtungatĩire makanitha-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa othe tũrutĩire wĩra ũkoneka na ũkaiguĩka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũteithia kũinamũra ngoro iria cinamĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũteithia gwĩkĩra hinya arĩa mahinyarĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũteithia kũrũgamia arĩa matetirĩte wega, arĩa matariĩ kamũrangi karĩa kagondoku. We wĩ Ngai ũtacenjagia no tagarũrũkaga. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha nyambararie rĩtwa rĩaku na njuge nĩ itheru na rĩ hinya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ thengiũ nĩ gũthengia ũiru thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Nĩ thengiũ nĩ gũthengia wara meciria-inĩ maitũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũrathima na wega mũtheri, no tugi mũtheri. Rathima arĩa marĩ na arwaru marĩ mĩciĩ, arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ magĩte ũndũ mangĩka, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Hinya waku reke ũmaigane na kiugo gĩaku kĩmatongorie. Nĩ thengiũ Ngai. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ndahoya kũgitĩrwo nĩwe, ndahoya kũmenyererwo nĩwe hamwe na nyũmba yakwa, na ndahoya gũtongorio nĩwe. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, ti nĩ tondũ wa maũndũ makwa, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũkĩhana atĩa ndungata cia Ngai na ngombo cia wĩra wa Mwathani, arĩa matuĩte matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa Mwathani, na tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Mũnjeme Gathanjĩ, na Ngai witũ nĩ atũteithia na atwĩhokera gũkorwo tũkĩaranĩria nawe na gũkorwo tũkĩonana nawe. Ngai akũrathime nĩ tondũ wa tha ciake, na Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, na mĩrango ĩrĩa yaku ĩhingĩtwo nĩ thũ na Saitani Ngai aromĩhingũra. Nĩ ũgeragĩra bara ĩgatura, no Ngai nĩ akuonagia riumĩrĩro. He mũndũ woigire, there is a hope behind the mountain. Ũngĩambata kĩrĩma mũno, mũndũ nĩ akoragwo na hope ya gũkinya harĩa igũrũ na ũikũrũke kĩrĩma. Ũguo Ngai witũ amũrathime, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Na nĩ hinya no tugi wa Ngai, nĩ tha cia Ngai itũkinyĩrĩire.
na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere online makahunjia kiugo kĩa Ngai, na nĩ mũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa Ngai witũ amũhete, tondũ ti niĩ ndĩmũhete wĩra. Ndũngĩhota kũrũgamia mũndũ haha ũmwĩre we thiĩ ũkahunjie online, no ũkorirwo wĩna ũndũ, no wĩmwĩte waigua mũgambo ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, tondũ ti mũndũ ũmwe kana erĩ, nĩ andũ othe marendwo maingĩre mũgũnda-inĩ. O mũndũ aingĩre mũgũnda na njĩra ĩrĩa ekũhota kũingĩra nayo. Nĩ kũrĩ mehokeirwo ũrutani, nĩ kũrĩ mehokeirwo ũrĩithi, nĩ kũrĩ mehokeirwo evangelism, nĩ kũrĩ mehokeirwo pastoring, apostles tũrĩ o nao, na nĩ kũrĩ mehokeirwo maũndũ manene. Ũguo nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa moimĩrĩte, nĩ ndĩronaga na ngarĩra Ngai nĩ thengiũ, na ũndũ ũcio ũgekĩra ngoro yakwa hinya mũno, ngera Ngai nĩ thengiũ. Na ũhandĩte ndũkoragwo na thĩna, ona kũngĩũka mũmunyi wa mbegũ ndũmakaga. Mũhandi wa ngano ahandire ngano, nake mũndũ mũru agĩũka akĩhanda itindie, no Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akiuga nĩ irekwo ikũranĩre, nĩ tondũ ihinda nĩ rĩgũkinya ngano ĩgethwo ikio ikũmbĩ, narĩo itindiri rĩohwo, ũthikĩrĩrie mũno, rĩohwo itĩa rĩa gũcinwo, rĩohwo itĩa rĩa gũcinwo, tondũ ngano ĩhandagwo nĩ mũndũ na itindiri rĩhandagwo nĩ mũndũ, na andũ acio othe nĩ akuire mũtharaba-inĩ. Mũhandi wa mbeũ njega nĩ mũkuire mũtharaba-inĩ, mũhandi wa mbeũ njũru nĩ mũkuire mũtharaba-inĩ. Guo we nĩwe ũgũthura kana ũkwenda kũgethwo ikio ikũmbĩ, kana ũkwenda kũrũgama mwena wa itindiri rĩhandwo rĩmunywo rĩohwo itĩa cia gũcinwo. Ngai witũ aromũrathima ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai arĩa mũkiragĩrĩria wĩra-inĩ ũyũ, na arĩa makiragĩrĩria woro-inĩ ĩno ya mahoya ma rũcinĩ na mahoya ma hwaĩ-inĩ. No njikagia maitho na ngakora andũ no marekĩra na hinya, na andũ no mararanĩria, andũ no maroiga ameni. Ngera Ngai amũrathime na mũririkane. Nĩ tũkoretwo tũthomete na inyuĩ na maũndũ maingĩ kwaria ma nĩ mũthomete, no marĩa matigarĩte nĩmo maingĩ mũno, na marĩa matigarĩte nĩmo maritũ mũno, tondũ rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩka operation ya meciria, kũhihinya thundo haha tikuo gwatũra mũtwe wĩke operation ya meciria. Mũhihinyi wa ihũha eĩtaga ndagĩtarĩ, mwatũri wa mĩtwe eke operation ya mũtwe eĩtaga o ndagĩtarĩ. Rĩu we nĩwe ũgũkĩmenya, tafakari ya babu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno, tondũ nĩ nyitĩte thimũ cia andũ a Ngai na nganyita messages cia andũ a Ngai, na ngamenya ciana nĩ ikũrire na nĩ igimarire. Bwana asifiwe sana. He mũthuri ũmwe mũrata wakwa mũno wĩ gũkũ Kenya,
ũngenagia mũno. Anjĩraga niĩ ona ndibataraga maũndũ maingĩ. Ona ĩyo repeat ndiendaga kũririkana nĩ ndathomete, njikaraga thĩ na karamu na karatathi. Na ngagĩa na revelation ingĩ nditũ mũno. Na ngera Ngai nĩ thengio. Na ndimenyaga andũ mamĩtaga repeat nĩkĩ. Na kũguũrĩrio ona niĩ ndambĩrĩirie gũthoma ndĩ natharĩ. Ũguo kiugo kĩa Ngai tũtũrĩte tũgĩcokerete. No nĩ tondũ worutani wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩerũhaga rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Ũguo kiugo kĩa Ngai gĩtũrĩte gĩkĩerũ. Ngai witũ aromwerũhĩria hinya na Ngai witũ aromũtoranĩria. Nĩngoretwo kiugo ndĩraigua thĩinĩ wakwa ndĩrenda tũcĩe na inyuĩ thĩinĩ wa thaburi, umbũrie thĩinĩ wa thaburi na Ngai agũteithie. Hingũrie thaburi 37 mũraini wa 7. Twakinya hau muge imeni gĩkorwo gĩ kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Na ona tũtanakinya thĩinĩ wa thaburi laini ya 7, ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ahe. Thaburi 37 laini ya 7 nĩyo tũkwamba gũthoma. Tũcoke tũingĩre thaburi ĩyo laini ya mbere 37. Na ngwĩciria ithuothe nĩ twakinya hau. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thaburi 37 mũraini wa 7. Kindagĩria harĩ Jehova, ũkamweterera ũtegũthethũka. Nĩ thengio Ngai nĩ ndũmĩrĩri ĩno. Ũndũ ũyũ ndona wandĩkwo rĩera-inĩ, thoma thaburi 37 verse 7. Na nĩ wega gwathĩka narua narua. Kindagĩria harĩ Jehova, ũkamweterera ũtegũthethũka. Tigaga gwakanwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũgacĩire njĩra-inĩ yake. Atĩ ũhĩahĩe nĩ ũndũ wa mũndũ wĩkithagia maũndũ ma ungumania. Bwana asifiwe sana. Kindagĩria harĩ Jehova, ũkamweterera ũtegũthethũka. Ũguo nĩguo ngwĩka niĩ hakwa. Ndigũcoka kũrutĩra mũndũ ũira. Kendutĩre ngoro ĩno yakwa ũira. Kendutĩre meciria makwa ũira. Kendutĩre rũrĩmĩ rũrũ rwakwa ũira. Nĩ niĩ nderwo. Kwaya gũkorwo tiwe werwo. Kwaya gũkorwo ndũmĩrĩri ĩno ti yaku nĩ yakwa. Atĩ ngindagĩrie harĩ Jehova na ngamweterera itegũthethũka. Na ndigage gwakanwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũgacĩire njĩra-inĩ yake. Wona wagacĩra njĩra-inĩ yaku, nĩ ndigage gwakanwo nĩ ngoro. Nĩ ndigage gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mbere yakwa. Nĩ ndigage gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ na nguo cia magarũrĩra merĩ. Nĩ ndigage gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ kũraihu mũno ũndũ matangĩkinyĩrĩka. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Atĩ ũhĩahĩe nĩ ũndũ wa mũndũ wĩkithagia maũndũ ma ungumania. Nĩ ndakanio. Ndiũĩ kana we nĩ wakanio ngĩkanio. Niĩ nĩ ndakanio atĩrĩrĩ nĩ maandĩko. Na ndakwĩra kiugo gĩkĩ ndaheo twĩ haha. Atĩ ũhĩahĩe nĩ ũndũ wa mũndũ wĩkithagia maũndũ ma ungumania. Ndige kũhĩahĩa, gĩthirĩ wa nding'ũri tiga kũhĩahĩa. Nĩ ũndũ wa mũndũ wĩkithagia maũndũ ma ungumania. Tiga kũhĩahĩa nĩ ũndũ wa mũndũ wĩkithagia maũndũ matekũgocithia Ngai. Tiga gĩthirĩ kũhĩahĩa. Ũguo Ngai e wĩra-inĩ. Nongĩona Ngai agĩgũkũma na maandĩko wĩ kĩgongona-inĩ, kaingĩ na kaingĩ
ikoragwo ari ndumiriri ya kigongona na Ngai nĩ kundeithia ari na rithe witu nĩ tukugayana na inyuĩ ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ marĩa Ngai witu ahete toni ndigũtua ndĩ kĩrimũ ndirĩ kĩrimũ Mwathani arogocwo ona ngĩaga kũhigĩrĩra maũndũ-inĩ ma nakũu nja ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ harĩ ũndũ ũrĩa njohĩgĩrĩire naguo nimenyaga Ngai akĩngũma na agĩkũma kanitha na akĩarĩrĩria kĩgongona gũkũrana kũu nĩ tũrabatara tũgĩe nakuo ũmenyo ũcio nĩ tũrabatara tũgĩe naguo na nĩ ndoigire na gũcokera o rĩngĩ nĩ ngũkorwo na mĩthenya ya kĩrathi na nĩ gĩgwĩkwo registration tondũ nĩ ngũpasta andũ arĩa nyinyi arĩa merirĩirie Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na mũbango ũcio tondũ wĩho nĩ ũgũkinyanĩra wakinyanĩra nĩ wega wĩyandĩkithie na ti ũnjĩra na kanua ũnjĩra atĩ nĩ ndakwĩrĩte no rĩu nĩ kodi na registration Bwana asifiwe sana ti wega kuoya mũgate wa mwana ũgaikĩria ngui no mũtumia ũcio akĩra Mwathani noguo Mwathani no na ngui rĩ nĩ irĩaga rũitĩki rungu ya metha ya mwene cio Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa Thaburi 37 mũraini wa 7 ũrĩa ndaheo ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ tiho ngũbangĩte gũthoma nĩ ngũbangĩte tũthiĩ na mbere na Jeremia atĩ kindagĩria harĩ Jehova ũkamweterera ũtegũthethũka tigaga gwakanwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũgacĩire njĩra-inĩ yake atĩ ũhĩahĩe nĩ ũndũ wa mũndũ wĩkithagia maũndũ ma ungumania Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Tareke tuthome mũgendi wa 8 eheragia marakara tigana na matũkũya tigaga gwakanwo nĩ ngoro amu no gũtũma wĩke ũru tathikĩrĩria laini ya 9 tondũ arĩa mekaga ũru nĩ maandĩko nĩ kũng'ũrio makang'ũrio no andũ arĩa metagĩrĩra Jehova nĩo makagaya thĩ ũguo ndeterera Jehova no gũthiĩ na mbere na kuongerereka ndeterera Jehova no gũthiĩ na mbere na gũtherema ndeterera Ngai ũyũ no gũthiĩ na mbere na kũgacĩra nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũhe kiugo gĩkĩ nĩkĩomĩrĩria meciria makwa nĩkĩomĩrĩria ngoro yakwa kiugo gĩkĩ nĩ gĩakwa wenda gĩtuĩke gĩaku nĩ ũgũkĩgwatĩra ndokĩra ndĩhunjĩrie Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka eheragia marakara tigana na matũkũya tigaga gwakanwo nĩ ngoro amu no gũtũma wĩke ũru Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 9 tondũ arĩa mekaga ũru nĩ kũng'ũrio makang'ũrio no andũ arĩa metagĩrĩra Jehova nĩo makagaya thĩ Ngai witũ nĩ Ngai tathikĩrĩria ũigue mũgendi wa 11 mũgendi wa 10 amu rĩ no ihinda inyinyi ũrĩa mwaganu acoke agwo ũkũbara wega gĩikaro kĩu gĩake no ndangĩkorwo ho Bwana asifiwe sana mwarĩ wa ithe witũ we tũraririe nawe ira gũgĩũka gũtukarĩ tacokera kiugo gĩkĩ rĩngĩ na rĩngĩ Bwana asifiwe sana nĩ Ngai ũragũtũmĩte nĩ Ngai ũrakwarĩirie nĩ Ngai ũkũhete ũhoro Bwana asifiwe sana
twi kiũngano-inĩ no nĩ ũrarora ũkona kũrĩ andũ matarĩ ho. Thengio, Ngai akũrathime. Na ndahitha ũtungata ũcio waku thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ngai nĩ aragia cioneki-inĩ, Ngai nĩ aragia iroto-inĩ. Thoma raini ya 9 na raini ya 10. Amũrĩ, no ihinda inyinyi ũrĩa mwaganu acoke agwo. Mũndũ ũrĩa mwaganu atũgagĩra ihinda inyinyi agacoka akagwo. Iyo nĩwe ĩrarĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩraheirwo nĩ gĩtugĩ kĩmwe kĩa wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ arĩa mekaga ũru nĩ kũng'ũrio makang'ũrio, no andũ arĩa metagĩrĩra Jehova nĩo makagaya thĩ. Ũguo no ũgũthiĩ na mbere na gũtherema weterera Jehova, nani no ngũthiĩ na mbere na gũtherema ndeterera Jehova. Amũrĩ, no ihinda inyinyi ũrĩa mwaganu acoke agwo. Ũkũbara wega gĩikaro kĩu gĩake no ndangĩkorwo ho. Aranjĩrire kũrĩ andũ marethwo cikaro-inĩ ciao onacio makaga. Ndũmĩrĩri exactly teno. Na ndirakĩũĩ Ngai nĩ egũconfirm mũndũ ũyũ na maandĩko, na ndĩramwĩra nĩ Ngai ũkwarĩirie. Na Ngai akũhete ũhoro wothe, na gũtirĩ ũndũ Ngai akũhithĩte. Niĩ no ngũhithia ũndũ, no Roho Mũtheru wa Ngai ndangĩkũhitha. Bwana asifiwe sana. No njage kumĩrania ngoro nawe, no Ngai witũ no oimĩranie ngoro nawe. Ũguo Ngai amũrathime mũno, na Ngai witũ amũtũgĩrie mũno. Tege tũcoke raini ya 8. Eheragia marakara, tigana na matũkũya. Tigaga gwakanwo nĩ ngoro, amu no gũtũma wĩke ũru. Bwana asifiwe sana. Tondũ arĩa mekaga ũru nĩ kũng'ũrio makang'ũrio, no andũ arĩa metagĩrĩra Jehova nĩo makagaya thĩ. Eterera Jehova na ndũkae gũthethũka. Amũrĩ, no ihinda inyinyi nĩ ndamaka, no ihinda inyinyi ũrĩa mwaganu acoke agwo. Ũguo tũkirĩrĩrie mũndũ wothe mwaganu, ona kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, ona kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, egwethwage nĩ maandĩko. Amũrĩ, no ihinda inyinyi ũrĩa mwaganu acoke agwo. Ũkũbara wega gĩikaro kĩu gĩake na ndangĩkorwo ho. Thengiũ Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ũhoro ũyũ no ũwone thĩinĩ wa Mathayo 5 kwambĩrĩria 1 gũthiĩ na mbere. Ũngĩthoma raini ya 11. No rĩrĩ, andũ arĩa horeri nĩo makagaya thĩ, na matũũre mekenagĩra tondũ wa kũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ũhoro ũrĩa wĩ haha nĩ mũritũ. Ũrĩa mwaganu nĩ oigumanagĩria ũrĩa mũthingu maũndũ. Mũndũ ũrĩa mwaganu nĩ oigumanagĩria mũndũ ũrĩa mwaganu maũndũ, akĩmũharaganagĩria magego. Haiya, andũ a Ngai nĩ tũranyitanĩra. Ngai witũ araga metha o yarĩ imeho. Atĩ ũrĩa mwaganu nĩ oigumanagĩria ũrĩa mũthingu maũndũ. Kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrĩa mwaganu nĩ oigumanagĩria ũrĩa mũthingu maũndũ, akĩmũharaganagĩria magego. Akĩmũhagaranagĩria magego. Mũndũ mwaganu nĩ ehĩtagĩra mũndũ ũrĩa mũthingu. Mũndũ mwaganu endaga gũtamba na ũthingu wa mũndũ ũcio ũngĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ thengiũ Ngai, tondũ nĩwe wara metha ya rũcinĩ rũrũ. Niĩ ngũkĩte na ibuku rĩa Jeremia, ũguo ngũkĩte ta mũtugo, no nĩ thengiũ nĩ tondũ wa igũrũ kũnjĩra ti mũtugo. Thoma hana. Ngai witũ nĩ mũndũ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwega mũno, na Ngai ndehĩngĩcaga ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai ndanyũrũragio.
uria mwaganu nio ikumanagĩria uria muthingu maundu akimuhagaranagiria magego. Ndumiriri wenyito wega. No mark. Bwana asifiwe sana. Uria mwaganu nio ikumanagĩria uria muthingu maundu akimuhagaranagiria magego. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 13, ucio ri mwathani no gutheka amuthekagĩrĩra, nĩ gũkorwo nĩoine atĩ mũthenya wake no ũrakinya. Atĩ mwathani no gũgũthekerera araguthekerera. We mũndũ mwaganu, we ungumanagĩria mũndũ ũrĩa mũthingu maũndũ, Ngai no gũgũthekerera araguthekerera, tondũ nĩoĩ mũthenya waku nĩ ũrakinya. Nĩndagĩtiga ihenya. Ngai confirm kiugo gĩkĩ tondũ nĩ gĩaku, na ti gĩa gũcindanwo nakĩo. Aca ngwĩraga wakwa macindano-inĩ wĩ wiki, niĩ ndiracindana na mũndũ. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai. Nĩ niĩ mwene ndetwarire, ndĩendeire nĩ ũngĩrira. Aca ndingĩrira nĩ ũngĩrira. Aca ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire, ndĩendeire. Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha, akĩrirĩra mwathani akĩhonoka nĩ ũngĩrira. Aca ndingĩrira nĩ ũngĩrira. Aca ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire, ndĩendeire. Paulo arĩ mungumania wa kanitha, ũguo ikumanagia andũ arĩa athingu. No rĩrĩa erirĩirie mwathani nĩ kũhonoka ahonokire na akĩmuohera. Tũcio nĩ wekĩra ngoro yakwa hinya. Uria mwaganu nĩ igumanagĩria uria muthingu akimuharaganagĩria magego. Ucio ri mwathani no gutheka amuthekagĩrĩra. Ngai confirm kiugo gĩkĩ, nĩ gũkorwo nĩoine atĩ mũthenya wake no ũrakinya. Nĩ gũkorwo Ngai no oĩ muthenya wa mundu uyu mwaganu no gukinya. Uyu ungumanagĩria mundu uyu muthingu. Bwana asifiwe sana. Uyu ungumanagĩria mundu uyu muthingu. Uyu wikaga matharau mundu uyu muthingu. Uyu thinikanagia ngoro ĩno ya mundu wa Ngai, mundu uyu muthingu. Ngai nĩoĩ muthenya waku no ũgũkinya. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũrĩa mwaganu nĩo igumanagĩria ũrĩa mũthingu maũndũ, akamuharaganagĩria magego. Kuharaganĩria mũndũ magego, nducio nĩ thengio Ngai. Ti itherũ Ngai ũrĩ hamwe nani. Ngai ũrĩ hamwe na athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Rekei twarĩrio nĩ mũgambo ũyũ tũrĩ ithuothe. Rekei twarĩrio nĩ mũgambo ũyũ. O nawe woyo tuĩke waku. Niĩ nĩ wakwa, nĩ ndawoya watuĩka wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Atĩ laini ya 13 nayo ĩkanjĩkĩra hinya mũno. Ũcio rĩ mwathani no gutheka amuthekagĩrĩra, nĩ gũkorwo nĩoine atĩ mũthenya wake no ũrakinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareki tũthiĩ Mũgendi wa 14. Acio aganu nĩ macomorete rũhiũ na makageta ũta wao, nĩguo mairũre mũndũ ũrĩa mũthĩnĩki, o ũrĩa mwagi, kũraga makĩũrage arĩa a mĩthiĩre mĩerekereru. Andũ aya mĩthiĩre mĩerekereru mũtikũragwo nĩ andũ arĩa aganu. Matikũragwo nĩ andũ aya, Bwana asifiwe sana, maharaganagĩria mũndũ ũrĩa mũthingu magego. Mũtiethira, nĩo megũthira.
na nimeguthira mathaa na ndagika na mithenya na mieri na ciumia na miaka itiethira mutamenyete murutire wa Ngai wa wira. He muthuri murandirikanirie igongona rimwe twarutire Kawangware rikimwikira guoya na kijira ni ndaigua guoya ni igongona riu na kijira ni ndathire na ngiaria na mutumia wakwa kigo kiria njirire na tondu tumiranitie ngoro na mwari wa ithe witu mutumia wakwa mahoya ndimwira tukuhoere thiku igira na tutetirie tugikwira na tugikunyitirira mahoya ma prayer and fasting thiku igiri. Bwana asifiwe sana. Na thutha ucio maundu maria moimirire ona gwitu ni twatoririe uguo tugikunyitirira Ngai anyitiriire mwena wakwa, Ngai anyitiriire mwena witu na turakiaria maundu mangi makiri maritaritu. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue laini ya 15. Ruhiu ruu rwao ni ngoro ciao ene ruri theca na momota mao no mathuthike. Ruhiu rurio somorete runine mundu ucio muthingu ni rwaku niwe gwitheca naruo. Uta ucio nitite no kageta nigetha utheca mundu ucio muthingu wa Ngai niwe kwinina hamwe na nyumba yaku. Kigongona kia Ngai kirangagirwo ni Ngai, giikaragio ni Ngai, kimenyagirirwo ni Ngai. Mundu uria muthingu aruagirirwo ni Ngai, aragiririo ni Ngai, amenyagirirwo ni Ngai. Uguo wakorwo wi muthingu menya uramenyererwo ni Ngai, na wakorwo wi mundu mwaganu wina maundu ma ungumania magukirira mundu ucio muthingu no gacomora nginya ruhiu nota ni ciaku icio gwiteme nacio na Ngai arohiuha hiuhio ndu uyu tondu ni Ngai. Ngai arogutigithukania na andu aria aganu, Ngai arogutigithukania na andu aria mari uthu nawe, Ngai arogutigithukania na aria metuaga ariithi na ti ariithi, Ngai arogutigithukania na aria metuaga ariu na ari a ithe witu na tiu. He hindi ndoigire kiugo giki Kawangware ti Paulo ni kuhoya atahoire, ngira Ngai ni ngurugama ithenya-ini tondu Paulo oigire andu ani kungitira mangiteire hinya ati andu aria mangiteire hinya rugendo-ini ni aria metuaga ariu na ari a ithe witu na tiu. Ngira Ngai ni ndarugama ithenya-ini unjehererie ndikumenda. We have power and authority. Uhoro wa mundu uretua wira-ini wa Ngai, Ngai njehereria. Uhoro wa mundu uretua muthingu no ni muragani, Ngai muthengie. Mwathani arogocwo. Na Ngai ni ahiuhaga kuigua mahoya ma muthamaki one mwaganu. Ngai ni ahiuhaga kuigua mahoya ma muthamaki ona tari muhonoki. Uguo noguo Ngai ahiuhaga kuigua tondu mandiko moigite thiini wa thimo 21 ati ngoro ya muthamaki ikoragwo guoko-ini kwa Ngai na Ngai amiroragia o kuria ekwenda. Nacio ngoro cia andu aria Ngai ahete uthinjiri na akanengera manto ya uthinjiri, mandiko moigite Ngai ni amaiguaga. Ona riria magwite Ngai ni amaiguaga, ona riria mahatiririkite Ngai ni amaiguaga, ona riria meruo-ini Ngai ni amaiguaga. Uguo ngoro ya muriithi kana ngoro ya muthinjiri igerekanitio na ngoro ya muthamaki. Ati andu akwa no njuyo na riria magwite, ona Daudi no menyaga riria agwite na riria arugamite.
ona Daudi no menyaga riria rugamite kiugo-ini uguo no ndimuiguaga ona riria gwite no ndimuiguaga ona riria rugamite no ndimuiguaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai ari na reithe witu. Ngai witu ni mutugi mugie na hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kuri mundu rajuririe kiuria na kiuria kidira mwira ni ndire maundu-ini macio rajuria uguo rajuritie ndire maundu-ini macio rajuria. Siyuko hapo ni Ngai andumite Theophilus Church na ndatua kumira iwanja-ini ni ngumwira riria Ngai ekurekereria uhoro wa kumira kiwanja magomano-ini ma njira nitamwambia, lakini usio wakati wangu. Bwana asifiwe sana. Wako nenda guthii kiharo thie, wako nenda guthii magomano-ini ma njira thie, ni tha ici ndirathi kundu iguru ria nduma ni nguthii no ti ihinda riri. Bwana asifiwe sana. Na wathii magomano-ini ma njira utari na kirathimo giakwa tutiri ngwataniro nawe onari. Hey Simeon, Jesu Kristo ambiririe kuruta igongona ria kumathambia nyariri na mundu uri na matu ma kuigua igwe, mundu uri na roho wa kunyita nyita, mundu uri na roho wa ugi. Jesu akira Simeon ni guguthambia nyariri, akimwira ni ndungithambia maguru. Kimwira wona wale guthambio tutiri ngwataniro nawe onari. Thi hairu bururi wi hairu. Bwana asifiwe sana. Andu a Ngai uhonokio ni unyititwo migwate. Kigongona giki gitikunyitwo migwate ngionaga. Gitikuinamirira kigongona ona kiriku ngionaga. Have that in mind. Bwana asifiwe sana. Ndikuinamiririria aria mari akwa kigongona kingi tiga kigongona kia Ngai wa iguru. Na tondu mugaga njaragia na thimo iyo withimurire na tiumia ndike woro-ini ndiendaga andu akanua. Riu ni ihinda ria gukira, waigua ria waigua gakira, wona uria wona ugakira, tiga kunyandikira haha uranyandikira njike atia then na ni ndirakwira ona ya maraigua uria uraigua. Ni ndiri magomano-ini ma njira ndirathie tha ici, ndiri kiharo ndirathie tha ici. Bwana asifiwe sana. Na wathii tutiri ngwataniro nawe onari, wathii tukanareke menye no roho wa Ngai ndahithikaga ndundu. Kigongona ni kinyite migwate, wira wa Ngai ni munyite migwate. No ni ndaikarire thi hange mwira kigongona ni kiagaruru na ni mukuona. Ndimwira wira wa Ngai ni wacenjio. Imwetagirira urathi uriku niki gitumaga mwitikagia urathi wa ni mugutonga, niki gitumaga mwitikagia urathi ni muguthie na ngari nene, niki gitumaga mwitikagia o urathi wa ni mukugia na nguo cia magarura meri, ciana cianyu ni iguthoma na irikie. Naguo utugi wa kigongona kia Ngai ri mukurathirwo nu murenda mwiro atia. Mandiko makoiga mungikaigua ri kirima iguru mutikanathie kuo, mungikaigua ri nyumba iguru mutikanathie kuo. Ni ngurugama ithenya-ini ria bururi uyu ngiendekanaga na itekwendeka, no ria ngwira Ngai niguo guguikara. Believe me or not. Bwana asifiwe sana. Ndienda kwendwo
ndirenda gukenia uria wanjitire. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njĩra ya rĩũrĩro ĩna andũ aingĩ mũno, ĩna nginya arĩithia ona athĩnjĩri ao, na ndahitha kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa theru ya gatũrũme ĩtatukanĩtio na thakame ya mũndũ. Ndahitha arĩa marĩ akwa na arĩa manyumaga thutha na thakame theru ya gatũrũme ĩtatukanĩtio na thakame ya mũndũ. Na arĩa matari ũthũ naniĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao na ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ihinda rĩa kũingĩra hema nĩ rĩrĩ, ariũ na ithe witũ. Na arĩa me hema-inĩ nĩ anyinyi, no arĩa me nja ya hema nĩ waingĩ. Nginya arĩithi nĩ mũkũmona mũthenya barigici. Ona mwe mũĩ na mwe mwendete mũno, no we nĩ ngũthagathagĩte na ngakwĩra ingĩra thĩinĩ wa hama na ndũkoime tondũ nĩ kũroimwo. Ingĩra thĩinĩ wa hema na ndũkoime tondũ andũ nĩ maroima. Ndũgathiĩ tondũ andũ nĩ marathiĩ. Kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Saitani. Ngai witũ arogũteithia. Ngai witũ arokũhe ũũgĩ na ũmenyo. Wĩ thĩinĩ wa hema ya Ngai, ndũkoime thĩinĩ wa hema. Na mũndũ wa kũigua igue. Niĩ ndikwĩrĩte ume thĩinĩ wa hema, na ndirĩ handũ ngũtũmĩte ngakwĩra thiĩ hana. Akorwo nĩ ũnjiguaga na nĩ wathĩkagĩra kiugo kĩa Ngai, thikĩrĩria. Tũtigũkorwo tũrĩ aingĩ thĩinĩ wa hema. Ona ũthĩnjĩri ti mũnene thĩinĩ wa hema, no kwĩna kũhonokio thĩinĩ wa hema. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Bũrũri wa Kenya ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ, wĩ moko-inĩ ma thakame theru ya gatũrũme. Wĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ngai ũngĩhe mũgongo mwarie wa gũkua bũrũri ũyũ no ndĩgũkue. No ndagĩka-inĩ ĩno tondũ ũhete kĩgongona gĩa Theophilus na kĩagiginyane nakĩo. Wagiginyanire na kanitha wa arutwo tondũ nĩ warĩ na ũũgĩ wa kũmenya arutwo nĩo gũtigĩra kanitha. Woimagaraga nao keheri-inĩ ũkamaruta ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũrĩcenjia na ũrĩgarũrũka. Bwana asifiwe sana. Nĩtũkũranaga iroto cia maheni, nĩtũkũranaga cioneki cia maheni. Rĩu harĩ mũhunjia ũmwe wakwa mathiri akĩhenania handũ atĩ anga andũ erirwo. Mathikĩrio kamenya maya nĩ maheni ni uongo tupu. No ũgatigana nake tondũ ũgũthiĩ agĩkũraga kahora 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 kahora. Bwana asifiwe sana. Igũrũ nĩ rĩrakwarĩria na nĩ ngũkũririkania rĩngĩ, nĩ ngwĩrĩte ũingĩre thĩinĩ wa hema. Wetereire ngũhingũrĩre cipu nĩgetha ũingĩre? Nĩ ndagĩkũhingũrĩra ingĩra. Ndũkoime thĩinĩ wa hema ũtaiguĩte mũgambo wa Ngai. Gũkũ nja kũrĩ andũ aingĩ mũno mekunĩrwo ngingo kuo. Nĩ mũrona accident ũrĩa irekĩka. Nĩ mũrona ikuũ cia mwaki na maũndũ maingĩ ũrĩa marekĩka. Na ngĩra andũ gwĩ kĩgongona kĩraharĩrĩrio. No tondũ andũ no kuga nĩ ũtathimaga bishop. Ta kiugo kĩu kiuma gĩakwa. Ndikwenda ũrimũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũkĩra na gwĩka gĩko.
ndikwenda uhoro wa kugathiririo, ndikwenda gutuika mwega kuri we kana kuri andu, ke nduike mwega kuri uria wandekirie, kuri uria wandumire, kuri uria wanjitire. Bwana asifiwe sana. Ingirai thiini wa hema ariu na aithe witu na mukinderie kuu mutige mururo. Na guku nja kwina miaki iraria thakame itari undu wikite, iranyua thakame itari undu wikite. Kwina mitino mingi ya barabara na ni gwikika ona riu muthe na rucio ni ndugamite ithenyaine na mwanyaine. Ngai ni atuteithie muno. Kuri igongona iretia thakame na turatua ni igongona cia Ngai no ti igongona cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ciuria wina cio ni ciaku. Ni ndaria uhoro wa kuingira thiini wa hema. Uhoro ucio ndiwaniriire kahinda kaigana atia. Andu aitu riu na nitutige guikara nja wa hema ri, rekei tuingire thiini wa hema. Tondu wi nja ya hema ri, kairuri ni rugukana rwikirwo ii, rukugitira aria me thiini wa hema. Bwana asifiwe sana. Ni mwaigua ona ndeciria atiriri andu a Ngai, tutiriugaga twina haha nja ya hema, turiugaga twi thiini wa hema tondu rurimi ni ruri hinya. Ingirai thiini wa hema tondu kigongona ni giacenjia. Saitani ndukahenie ni mundu ni atikite offer. No giki kiugo nikio gigukuohora, giki kiugo nikio gigukuhonokia. Bwana asifiwe sana. Murangiria gikona uruerekeire itura age kuwanirira urucio giguka thakame itike, murangiria ucio thakame yo niwe igacokerera. Twari othe magitaga mwathani uyu magatonya thamaki-ini wakwa, no ni aria mekaga gwika wega. Bwana asifiwe sana. Ni aria mahingagia. Ndiraigua ta inginyita audio ngitumagira mundu, ni kuona andu aingi me hamaine na no meto tiricaini ni maracuthiriria. Tiga nginya gucuthiriria, tiga ikara thiini wa hema no kinderie. Na mitino ria thagathagitwo umuthi na rucio na matuko maria maroka na thiku iria mathaa maria matigarite, we Ngai wa iguru, thakame ya Kenya ndukareke itike ringi. Hingura andu aya maitho. Hingura andu aya maitho tondu witagwo Ngai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ati ruhiu ruu rwao ni ngoro ciao ene rurithece na momota mao no mathuthike. Ni tukuona na hwaini ariu na aithe witu na muke muri aingi muigue ndomereri ya Ngai, muigue mugambo wa Ngai. Ni ngwaria maundu maria Roho Mutheru wa Ngai ekuhotithia. Ile ndigukite tuthome Jeremia. Ngai ani direct thiini wa Thaburi 37 line ya mugwanja ndandikirwo haha. Thaburi 37 verse 7. Bwana asifiwe sana. Ni ndibangagira undu na ndikwibangira, keibangirwo ni Roho Mutheru wa Ngai. Ona ndikomenyaga uria rakiuga. Mundu wa kuigua ni aigue, mundu wa gutaukwo ataukwo.
mundu wa gwitikia tikie, mundu wa kunyenda nyende, mundu wa guthii na mbere na kunyarara thii na mbere na kunyarara thina waku. Bwana asifiwe sana. Ni wega kwaria uria Ngai arenda, no ti uria kirindi kirenda. Ndamuhitha thakame-ini theru ya Gaturume. Ngai ni ndikuma thiini wa hema ya ũhonokio. Ndikuriunga mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo. Ndirĩ mũgambo wa mũndũ ngũthiĩ gũthikĩrĩria. Ngwĩthomera kiugo gĩaku. Hema-inĩ yandĩkĩtwo Theophilus. Nĩ mũrata waku, nĩ ũkũmĩhonokia. Nĩ ũkũmahonokia. Tondũ wathana ũtugi Ngai, twarana hamwe nani. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ũrute arĩ we Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani tũtũhana twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, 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 amen. Akorintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria 7. Mundu o mundu nĩeke ota uria acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV.